Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Amen, amen. Ne wagĩrĩire Mwathani mahinda marĩ mothe. We thank you, Lord, for this chance. Rekei tucokere Ngai witũ ngatho, tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. O mũthingu ithe witũ wa matu-inĩ, mũthamaki wa tha, na we mũrĩithi ũtanogaga. Nĩwe twacokeria ngatho mĩaraho ya mũthenya ũyũ wa Tuesday nĩ ũndũ wa gũtũrathima, gũtũrehe mweri mwerũ wa December na gũtũma twĩtĩkie nĩ ma wĩra ũrĩa mwega wambagĩrĩria thĩinĩ witũ wĩ mwĩhokeku gũka kũrĩkia.
na tondu wakorwo na wira wa tuhu wa naruta guku thi wombire undu othe wina gitumi ona ithuĩ korwo tutina gĩtũmi wĩna kĩo tũtingĩona ũmũthĩ tũngĩrakuire ira no watũtũria one more day tondũ hena kĩndũ tũharĩrĩirie tũhingũre meciria na ngoro citũ tũgĩe na ngoro ya ngatho na twĩneane na kũrĩ we tarĩ mũro waku wa wĩra ruta wĩra hamwe na ithuĩ mũthamaki and especially timu ĩno yothe ya Barũthi wa Thayũ TV nĩgũtũhe kanya kũhũthĩra nenda ciao for free tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega marathime no matongie no maramaramie and may you make them a bigger brand and a name to reckon with in the League of Nations. Turathime mũthamaki wa thona makwendete tukiambĩrĩria show ũmũthĩ tuhingũre tũnũ na meciria tuigũre roho mũtheru arenda kuo twagũtĩĩa tukiambĩrĩria na no tũrĩgũtĩĩa tukĩrĩkia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia tũtacokia ngatho. Amen. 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 Asante. Well, thank you so much mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratomũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ kana mĩarahũko ona mahinda maria kana hari ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera kũringana na mathaa maho tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ mũmemba witũ hĩndĩ ciothe twĩ haha rĩera-inĩ tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Regina David no tũratongoretie gũkũmena Terry Nyakanyaka gwĩci Terry Nyakanyaka nĩ akũnioereire ikinya rĩu maratwara no position 1 and 2 marorete kuona no ũcio kũrĩkĩrĩria mwaka wa position 1 na njokie ngatho kũrĩ wa Ngarikei Thank you Purity Shiko Esiwa Georges Alice Ndongo mũndũ gwĩtwo Muase gũkũ Thank you Caroline Waiyego nĩ ndakuona mũciĩ ũyũ asante sana Joyce Kageshi ona ndona nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra mũciĩ ũyũ witũ tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kameme gaka gaitũ ũthikĩrĩrie na wĩrorere wĩja Kenya and of course jawa Africa na thĩ yothe handũ ya rũma. Good. Yes. Ndagĩra mũno Barũthi nĩ gũkuona ona nĩ mũndũ mũkenu mũno na gũcemania na andũ aya a Ngai. True. Nĩ turarĩ na kaũndũ ira tũrambĩrĩirie kega. Yes. Na tũkinya hĩndĩ ĩyo tũkwaria ũhoro wako. Nĩguo. But above all ndĩ mũkenu mũno na ngeithi nyingĩ mũno. Yes. Kuma kũrĩ family yakwa. Mrs. Mũrĩithi. Na number 2 Andoni Maifadha nĩ rohire gĩcagi. Oh. Nora de gari dona girete parking. Ngoro sometimes ngamba gũtũma bado nĩgũmacaria ka wifi. Oh, that's good. Nĩ mekwenda. Nĩgetha meroragire. Ona mzae kwenda kama wifi. Akagira gathiana nako. Oya mathiana kare. Gĩcagi. Kendia guoko guothe. Na konagia andũ arĩa matoĩ. Atĩ ũyũ nĩwe mũriũ wakwa. Ũyũ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Aragia gũkũ. That is good. Kwĩna ngĩthi mũno cia itha wa Mũrĩithi. Nĩguo. Kũrĩa mwana kĩhumbu-inĩ. Gatanga. Number 3 ndĩna ngĩthi nyingĩ mũno kuma kuri fraternity yothe ya kanitha wa JCM. Yes. Tondu platform ino tumihuthagira muno. Nĩguo. Free of charge. True. Kila ndu mekiraga no bado. Ndakwĩra. Kana makagora data. Sure. From there ni free of charge. Uhoro uyu korwo ni kundu kungi nginya thĩ cia kuraya. Ni urihagirwo thogora munene muno. Aria mararia makarihia na tiga acio nginya nenda yo kinyaniria. They charge prohibitively. No ni tuheaga na njaro cio ndagucokeria openly. Nigetha uciamukira ni ciaku. Kwa hivyo salamu mingi. Ndamukira. And God bless you. Asante sana. Yes. Niko leto kugeithia muno ni ndungata ya Ngai Liz Guchu. Tuma nake mũciĩ ũyũ. Oh, okay. Na njĩra wona waingĩra mĩtambo-inĩ nĩ mũririkani. Rĩu mũkĩmũkĩria harĩa angĩkorwo arĩ mwere ũhoro no ambia. Nĩ kwenda gũthikĩrĩria mũno gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Thengi mũno. Na ndĩmũthikagĩria mũno. Nĩguo. She's a blessed person. Yes. Working under the dispensation of grace. Nĩguo. Nigetha tukahota kumenya ti maundu mothe makio kia mundu matua mundu mwagiriru. Yes. No ndu wa Kristo. Na tukiri tutaga the finished work of the cross. Nĩguo. Mama ngitwekaga tu makuigirira iguru. Nĩ ndaigua nĩ ũmwe. Dizi ntoine muno. Mama. Nĩguo wa hutia dispensation. Dispensation. Nĩ ndaigua mundu muno. Yeah, I know. And she's a scholar and she's my friend for so many years. Na ninyendete horo ucio. That's good. Mundu wothe wathagiririo horo wa Kristo. Nĩguo. Ona ngitigana maundu maya mangi amekire secondary. Mundu ucio nĩangenagia. Nĩho Jesu amerire. Andu acio marario horo wa Kristo. That's your number 1. Wow. So she's my number 1 friend and fellow minister. Nĩguo. And thank you so much Liz and God bless you so much. Tupatane hapa
Yes. For the series 2. In fact, in the movie, the talk again again. It go around the table. Ayo ni njega. Another gang. The hot seat. The gang. Tubuanie mandiko. Tutharania maundu ma mo. Nginya Siraki. Tumenye yale kiimo cina Judith. Niki gitumite ko etari gikunjo-ini kiria ngoragwo nakio ha. Aria meheririe ri. Marutire ugi ucio na waro ucio. Na rutha marutire ku. No wamerete marute kaina kai. Ni acio. Ni hari mabuku magwetagwo matari thiini wa Biblia eno. Mariho. Ni mariku macio. Ni maingi mu. Marigire gwikirwo haniki. Na timata na 10. They are very many. Ono kithoma kirikaniro. He andu wera gwatiriri. Naguo uhoro ucio wa Daudi ri. Ni wandikitwo mabuku-ini mangi meho ma athamaki na mangi makina na makina make maatiri maingi muno which are not in the Bible. Yes. Na ni kuri mangi metagwo Deuterocanonicals. Kuri mangi mataingire thini wa canon. Magithimwo ni ametagwo the fathers of the church. Yes. The fathers of the contemporary church. Makiona maundu macio mangitonyio muno ri no makinye hindi marwe. Tondu ringi aria mandikite cindo citagwo riri hadithi. Ugithikia muithiramu ri ni irio citagwo hadithi. Hadithi ya nani, hadithi ya nani, hadithi. Ni kuri ng'ano na ni kuri ugurio. Kuri maundu makao mari ng'ano. Ona kuri tuhoro wa Paulo ri twina rugano. Ya kiuma hau agithie Roma agitwa matuko maigano na agithie Merikebu-ini kihoro makombe ma mai icio no hana ta ng'ano no no kiuria nikituma ng'ano imwe cigekirwo igitigekirwo ndikwenda gwatura tondu muthuri turikara haha igatwaria kahora iyo gakoi very hit very hot seat na tukaria maundu matiku muno tweuria atiriri Kristo koni akuiria kiaga kuriukari tungiriha eko Kristo nagire mundu wa kumuraga ri yakiaitire nigetha igokona ri akiagire gukirirwo agori andu othe manyitwo ni kumwenda shaitani angihonoka ri na erire ri hihi horo wa ituiro githie nako marigiririo ri mako mahana ati hihi ni tumakinyete ni mama gukurana mahinda maya ri ni mariku kwa maundu turona tukona tari magigiriri ni marigio marahanika ri no agadi urahanika kana urathi urahinga there's a lot to be discussed maundu ni maingi muno na riu rikoragwo around the table na we are planning that thing you know that turahamba undu munene muno undu mwega na wahia to mwikunda gitengura nyungu nducio wahia no tureka andu amamenye very good yes koguo mwikare mwibangite na mumenye gakorwo iri dereti hiyo muno ya maandiko tia siasa ya maandiko hau hothe ugaga ati Bible ni rehingica hihi hari twahenirio hihi Jesu akwiraga Friday kiriuka Sunday cio ti thiko ithatu Riu maundu macio mothe ndukarora na no tukarora tumenya ka kuri arutwo angi tigo aria tu 12 tugathoma maundu macio mothe na tumenye nginya moragirwo atia mundu njire kuigua kiuga atiriri na arutwo angi to acio 12 ngithikiririe ngima mundu mutukanire muno njoka ningi ngicurania ningi horo wigi ikuo cia arutwo a Kristo niki giatumire makua ikuo cia ruo mwao ndito muno angi matemangwo na mathanwa yes angi makirengwo ngingo kuri matherũkirio me muoyo yes angi makihurwo na mahiga riu ni gukire ciuria nyingi muno ciuria nyingi muno makiria no kenda kumenya atiriri kana makamagitire thakame yao nigetha makahonoka that is it kana hihi thakame Jesu ndaiganite kana hihi bata wa ruo ruru ri wari part ya rugendo rwa witikio kana ari part ya nuksi you know what nuksi ya mabara you need to know nigetha kurigwa atiriri hihi kiko ndi murathime ni Ngai ri na ndigagira maundu ta macio ri njoke ndure na ngwe ri ugikugiku simple ri cucu itwakuria miaka igana ya twendi ri ndanarwara ri aina mago mothe kanua ri na ndanakuwa tatumwo ri hihi katara mutumwo ni atikitie maundu ma tene habu nake brother iho yagu you are blood clean enough to sanctify toni alikuwa tatumo no tere kwechera maundu macio ni maingi muno ona uri ni kiarogi matura na hamara ko magaga murogie na wandu kareke ati mutigetikirie murogie ature muoyo don't suffer a witch to live no kayoro ucio amuhe mahinda kwa murogie na wandu fo imagine karibu akiria nginya igana ndiro wakora mutumia wihoja ngiri oro uguo ma arutete nda kindu ithathatu mugwanja no indi athi guthaka na muthako ucio aikora ina mwana mwiri no hena muhonoki ena 52 maturakiri mahoyaga na ena muthuri kuna miaka 25 na ndari agia mwana na aria marutaga matiagaga ukarigwa atiriri is God fair by the way iyo ni topic itu kana is God fair eke ngwire laici tutambiriria indigetha ndukariganirwo God is never fair he is just
Ngai ti muiganania no no wake hoto fairness ni ndireti twambagira gatagati-ini 10 na turi andu eri tuhe turi mundu wa fair share tugira maigana ni maemba 10 na nini nawe fair share mundu ni mwe kule maigana matano yani wa fair share kutimutu gati tore na magutari manana kaida kana na gaterere ikuone ta ngoe mutugeteri ore manana ndeme ire fair share ire share no atwiria ri aiko ni muiganania ri makiiganane kana mutugeteri akuwe mothe njere gwake nderi uthio rathimo nigetha riri toni 10 ri nyambe njoe rimwe ritaithi toni 10% ni mwe matigara kenda fairness kogo fairness ri fairness ni muiganania ti kihoto ni muiganania na muiganania ri ti mwega muiganania ti mwega kuganania mundu wega uguo ti wega tondu muiganania haiko hena nduthi na Nissan na hena bathi bathi ya andu 60 Nissan ya andu 14 na nduthi ya andu eri itutari muno justice na ndihana uguo nikio na hekero kunete akanyuma to nikio anekere ngwe kana aka waka mundu ngeheo na 70 ahero 70 to ngai aramenya ngamwira 20 agiakwira na thatha amwe na 70 nigetha muiria kinyie 80 amake akuere akihingia miaka ya wega mundo ngai aronire ndathime ndi muku iwe ndirari ukuru-ini ndirari amuri wa ngai ndathi gutiganĩria kole nyokaga hindi yagirire oneria itagirire ucio niwe nguturira nginya arona ngai iyo netagwo justice koguo ngai ni just koguo God is never fair ni topic ituri yaria nigetha tukanahingwo ni ngai na wagithie ni sabi gikeno agia thakame Jesu ndeiganire gukwira arutwo ndu neiganite niguo ti mundu iga neiganite arori uguo nego cia ciuria ri nigetha makwire ketha kamera taiganite nigetha tukarime kwira itukia ruo ri keta iganite kumakura iyo ni thogora marihaga ndari ya redemption they were paying a price but not a redemptive price iturisha mahando hau icio ni ciuria cia round table iyo turari uhoro wayo na ni jueru tasamike kino mauka na ciuria nyingi muno ndi mui ni kuka na ciuria nyingi muno iyo menye we kwanja na korwo mwena uri ungi na tukaria ciothe ciegi uhoro wa ungai tutekwa attack tutika attack anybody to the mentality is different na tutika attack dini tutika attack witikio we mu Kristiano kana muithiramu kana unduire tukamaiga memothe twenjere na tungiona nginya muthuri wi ho haha no kia muthuri wa kia maha tuikare thi it can be a very fair discussion tuikiririe witha kabirika kuni approach na giuga ni ria ndithondekera nditebo yo ri ndi mo include muhange later on tuthiangite oguo tondu hari ciuria cigoka cimuhatari akorwo ho hari cioka mugai mutugatiri urie horo waigie kacha Kristo marwaga niki marwaga niki bure mwini maniki na ndio mahitagia muno to mawitaga unduire ucio ti unduire ucio tawo mutugo unduire ni uria kindu gikoro kihana gitekuhuthira guoko kwa mundu tari unduire wa ng'ombe kana niguo itagwo nature niguo difference ya nature na culture unduire ni undu wa wiho wikitwo ni ngai nikio ira unduire ni ngai tari ng'ombe ya black na white ng'ombe ya black kuria nyeki ya green na mai matari rangi na ina thakame ya red kuma iria ria white ucio ni ungai ona ungimitwara China no guguthie ko hawotire ni agiko mekaga uguo undu wothe wikagwo ni andu ti nature ucio ni culture no ria wikagwo ni ngai ni nature iyo ni itagwo asli si utamaduni utamaduni ni culture no ngai ni nature koguo uria wikikaga ta rutha ici mutumia kagia na mwana aciarwo ani thiku cigarona mukonyo gatuika rurira undu ucio twikaga tiki ona ngikata no gakutinya no ritineka no kurua ti unduire aiko ni unduire agakuruithia mundu kanyama kauga kagwa ta mukonyo wa mwana gatikagwa nature ni maramekagwo ni ngai anyway hiyo ni kubwa sana aiko tena mapie online matondekere ciuria icio nigetha tugacirora they are so good na die producer network niki tu sawa okay good irathi gatucokia the kidogo koguo maundu macio mekuo na ni mega kumarora wega na njira njararie nigetha tuhote kumenya ni kuri mutugo wa ngai witagwo unduire mutugo wa mundu witagwo mutugo mutugo wa ngai na wa mundu tabia ya Mungu inaitwa asli lakini tabia ya wanadamu ni utamaduni the actions of man sietagwo culture
no cia Ngai citagwo nature icio ni different ko maundu ma mwikaga ni guikara thi muri athuri akiama kana muri kanitha wanyu thi mubatie ando na mai iyo ti nature cio ti undu wa Ngai cio ni mutugo wanyu mwabanga muri Kristiano cio ni mutugo wa kina te hithui turi agethe kia mwathani mugateumite Roma hithui turi aca basi cio no maundu manyu makwigirira habati na Ngai weho ni ucio ni gwetagwo culture no maria metagwo nature makata across the divide ni maria mekagwo ni Ngai personally tero thaicio ngirwo muciari waku murume ona ungikorwo wi ukana honoke kana wi mutongu kana uthiome kana ucundurure na wera-ini ya kiuri na iri ti no wera-ini icio ciothe umurumite no kagakirumi kana wi Mugikuyu kana wi Germany kana wi China hau no ri gakirumi tondu cio ni gwetagwo unduire maundu maria mathanitwo ni Ngai ona tuthomete maandiko ma Bible those are what we call nature ria tukugacio ndugo unduire wake Ngai ndaruaga Ngai ndabatithagio kuhoro wa kurua na gubatithania cio ti unduire Ngai ndaruaga ndabatithagio by the way Ngai ati Kristiano God is not a Christian muri ni Kristo na mundu taragio na muri taro ni ndi mo JCM mafata ndi mo JCM Ngai ni Ngai wa andu othe nituri kinya hu toru nju ndathukia theology ya andu aingi muno ni ndamithukia muno ona Ngai ti Mugikuyu by the way nema ona ti Mumbaruya na twendete ithuothe ndazitumia andu magakinya ndiraria horo wa decision yakora wa tuka thutha-ini ndiraria horo kwa tumite tutana kwa tuthite haya ona nitugoka turanie horo wigi Ngai uyu tugaga mwe wa Kirinyaga Maruya ni mari wao Amathai etagwo Enkai Nyasaye wa Jaluo Ngai acio ni ariku ndoga ko tukorania kiuria kiega and it is a sweet discussion ndamekite muno de college ndeka kindu gitagwo the kingdom of the cult riu ni na nation nicio ingenda guthoma kingdom of the cult ni njega muno nigetha umenye nikitagwo cult nikitagwo sect nikigitagwo gikiega na gitari gitikire what is the canon ya guthima undu itikira mu nigetha riri tutigatware ndo cakahora na nigetha handu hothe wakora hakigocwo ndugathiri na mirire ukanywa maria manjira-ini ukagaya kirumi we sincere but sincerely wrong true sincere and you can be sincere but sincerely wrong okay all right wirutanirie no wirutanirie gwika uhititie kinya kwa Ngai niguo ndigera na mahiti uguo wandora wagiengi thank you muno Karen ni ngugi mundu gitwo Serene Dancing tutie turambiririe by the way iyo yumo just an intro ya maria makiyumiritie yes kumana na ngeithi cia mundu gitwo Liz Guchu ondu ba bothe nina ni akugeithia mena atati wa ngui wa Moirenburg na Shix Kapienga ena mundu eta Joel Austin Kamwas aya turabia mutugatiri Tabitha ndugudia kugeithia tagirika muno Shiko Shiromaina Agnes Delito mundu gwitwo wa Moirenburg guko Serene Dancing Bramwell ireri Agnes Delito na kina Agatha Boro Gladys McCormick wote wako huku good yes ndakena ya acio nga twathimo twigwataniro yes ukwenda twige atia haruthi ruri tuthie tuingirite githomo-ini ni ndo mahinda yes gatwa mihoro waki muthenya umuthi ri ngwiciragia twari uhoro wa kioneki na nikio ruto horo wake nikio ruto ko tondu ndeketie kuria rais hinde wigwa mundu ni yoka Nairobi na acoka gicagi mundu cio batire kumwika interview ati ndathi ndi ukaria keri nigetha njeni kikiwa ge karia keri tundu he kindu araga ndinde cirio ndakena igara tigakito ko host wega ri njaragia muno ri mino ko host wina horo muthuri na Ngai akurathime tondu ni ukora biu mundu magarite ni na bago coka na gicagi ni ndi coka ri ndi uka na thiko ni ndi bange ndi bange njuke wibangire na ndacokaga wibangire gicagi na ndi batwa mugandi coka ona ni ndi coka ri ona kure wibanga ati gicagi kwa thafia no ndi wibanga ko wibanga ati uke Nairobi acha gutiru wibanga kuwa mukondo wa gicagi le Nairobi acha kweko wewe uko ri ndiri hati wata kuthige paka tori ukinyire guku kura kioneki no kioneki no survive
only the vision. By the way, kuruta bia mihuko ya arume no kioneki. Hatiro ndungi. Wa kioneki ukuruta bia mihuko na pickpocket. Uhoro ni radio kwi. No ro thaici. Kere the day ona kirori raji. Ona tumayo anywa haha. Ona bad ndati cituragura. Maundu mamwe tureka. Ni uyi ni ngai utete the art kioneki. Nigetha gaka kaundu andu makainvest thini wako. Ongiagako kuratu mari oguku athomu na honoku na mena iheo ciara homutheru ona cia mwiri talent na mundu ucio no arararira ngai ario ngai no mundu ngikinya ndawi horo wa ngai no hari kaundu oi o kaundu kehoekaga akarugama na nikingwire njigite kwa indi imwe kana itoka Mr Bean na Mr Bean akiuma kwao ni twahujia horo wa Mr Bean ni disciple Mundu wa weka maundu magihujia ngai reke eto apostle na nikio wana by the way ifukuria atomu ritiarikire kwandiko jika niwe cirio huo in my theology class ifukuria act of apostles kana matendo ya mitume hari athiriire riathiririo rimwe uhoro heane to rigithira ringia namba 5 rigithira kuma hau twathira Roma hau hore gatagati ni riatigirwo guo niki ni tondu matendo ya mitume hayajaisha kutendwa. Oimagara na hau wakira mundu na ukora na mbura nyumba irarika. Neto ni ndamionire. Wathi ukandika aba kiete Acts 26, Acts 27 farodhi wakira mundu matendo ya mitume inaendelea. Kogo onawe no wandiko kirikaniro-ini. Nikio tugikuoti mundu wekire maundu tukuutaga tukihujia ukarigwa tino wake farodhi utire horo wake ukikuhujia tuhujia Jesu hata mundu mafarodhi niki ni besa ukurihite mukeka peini acha tigawe macio nake ekite ti nyina aragathiriria ira waka nyumba ti aywa matha ni ngai uragathiriria nikio wonaga mundu matwikaga ni part ya the act of apostles nikio ndagota Mr Bean ari oho tondu hegi ko ikire tumanyone ngai nitucite muno andu anyiri na magena muno Mr Bean agicomoka cia guthi burudi wa France Ani France ri nitetu ahetwo ri gathiaga rorete direction imwe ko wara na guku ahabaginya nyumba ngari aikuruka uguo kahamba muti iguru gathia gacuhuka tondu map yake ya moria ni na guku no rwathire uguo akora rui agathambira riu tobia kwara e movie riu obeko na movie ngona movie ukora movie igathite gukena njuire kathondekete uguo agathie rorete mwena ucio ahambirira uguo by coincidence ya ngai tondu mundu abia ukinyukia maguru maundu ni meigaga na reke ngwire ngai ni enda mundu akujituma ni atuma maundu meige ona thaici ukibanga kaundu gakuambie gwika gatari geko na unjitume wina ngai na wire ngai ndeko ndigatuke muici na ndakwira ugikinya rucio no kuona customer no rona mundu taruthi cio ndamarerorera ni bio marihaga niki mareka na ni muthenya ni matha mawira koja matha marashawa ni riko ino kuma barabara na megari-ini niki mareka bakwiroreire tondu hari kindu ngikamuo riria warehe cu ino ni mo ngai enda mundu wina kio no watuka act of apostle tondu goraria ni ndarathimirwo cu ya hindina ona ke mundu ga toni tugatiriri ndahonokire kwe macakaya riu mundu gati ndahonokire cu ini ya baruthi ukarigwa tiri ka baruthi ari kanitha korona guo timaji mundu honokire gwa baruthi mundu cu no akinye muoyo-ini no akinye tabaruthi wa thaani tore mwathani na tikanitha guku no twambie kwaria ngai ahunjio na yo baitheri no koro tunoko ni nietu twina tukaga ha reverend tutumaga tu rathimu tu niko tukureka gwaku kuhuthirwo tari kigongona. I'm telling you that's the dynamics of God. Bigetere ya ngai riu Mr Bean athire akinya kuo ri ni anogire muno na ni arete ngai wakinya bururi wa France nikagucokeria ngatho muno na ni ngateithia mundu utari na kirigiriro riu hari athire agigira ngathi mugithi ukimuiga thi oima njathi rito akinya mugithi Paris heyo ndeko kiwanja hari stage iri akireke wanja athi mwena uri ungi o America fu akire kirwe ki hau athi kuria thiaga France riu imire mugithi ikinya hau thiri ni arite ngai ndakinya nikagucokeria ngatho na ni ngahutia ngoro ya mundu umwe riu akinya oimari agikora nginya mbia ciake ni arigani onicio mugithi-ini ndari akirigwo ni ngai kana ngoma toko ni ngai arakuhinga kuhutia ngoro ya mundu naki kuhutia ngoro ya mundu naki na ndihutagia na kara Mr Bean kirekire na nikugatha ngai athire arikora mundu ucio akimuininiria kamukebe enda kumwasimu athie ati ndikumuteithia nikateithia ungi mundu ucio akimuininiria kamukebe okaraga saidia maskini me kundu guothe thini wa thi saidia maskini anyingia muko na hau no akorire na mbia ni aiguire uru muno to mundu yabite kinya gutaka kimwa ngai akurathime ma tondu nuretikira kuhe ngai akurathime ucio akora nduri na ngano ni urire tia mundu uyu riu ni aiguire ngoro ya inama muno riu kirekire mundu cigarite haha thi na karedio Mr Bean
athire mwana uyu ungi akinyita mubuto akiohora mucibi akiohera thandiburo haha gikonyo-ini agikundikira hau ari kio kiruta igoti kigathi agithuna moko radio ri ari haha ari agicenjia channel nundu akiundu kia Ngai ri agikora handu hari na kirwimbo kihana Lingala reke muthuri asikwende reke muthuri aruthie rwimbo reke muthuri arie rwimbo akiruthia githie chini akarugama akathi mwena uyu akakanguka nayo akakainama nayo agakatia kuringana na nduriti cia kwa tutukutia thini wa macio mothe andu makiona makuguruka ni kurigwo ni kiaria riu mundu akirigwo ni kiandunya radio na ambia kuina andu makena ri moire kiondo makiambia kumwikirira mbia haya niekirirwo mbia euros theri euro imwe euro 5 cikihorerwo hau ngobia ti kiondo ngobia irekirite ikihora mbia igoti riria aigite thiri kio rikigwo haha mbia ikihora by the time he was through he had got more than 900 euros 900 euros ni makira 50 ni pesa nyingi muno oya ari kio guo mbeca ici ari nacio akinyita mundu uria akimunengera ona ndagiacha ndakimunengera ona kene aregire ambo yacha wanengera tu ndaigania ni ndaga Ngai agurire ngita na nyone wheelchair hote kumagara riu keke genagia ti macio mothe iyo ari part ya compassion ne kurio Mr Bean ndari na mbia no ni ari na kioneki ndakinya hari undu ngeka ndina mbia na itari hari undu nyenda gwika Ngai yo no guo Ngai ne guprovidagira no ndagwaka we ambiriria gurarorie mwana wite mahiga ikare Ngai ukinyithitie reke gukenie baruthi kama tutote guthoma maandiko no tuguthoma Judges 16 verse number 20 reke kumakie nona ngari nigetha ngari yume haha ithie Naikuru ina matawa mayo ndingimurika Naikuru yureciria uguo by the way ngari ndiondaga nginya kuria rathie yonaga haria rabatara guthie abotige kura ri utuko yona hau iri na mita ya kuria rithi neme ya kuria rithi ro kodra kuona no ndingeta kumurika kuo ndo matara kioneki ati 50 years gakoroha we manya tu by rucio he handu gakorwo ndi okinya riu rimwe tu hai o riu rimwe tu ngari yacomoka haha ndi hakwo we hakunja na nja yaku yothe tumite 50 by 100 kana hari by 100 haria ngiona hanene muno arumia egeti-ini ni haria mbere 100 kinyite kuma hau ndingiona gathokora gakahanyu no ndireba ndamakoja tigo uguo mambere ni mega mari bathi makoro me very dim tonde tikitie ni gakinya hindi ibatare gucoka na thutha ndogo batara kioneki kinene gya kuria umite nikio mata mari bathi mona hanini mita 3 ni uguo no mambere mone kunene na kunene muno ni 50 meters warikia kukinya 50 meters ngari ya barabara yone mita 50 ndiramenya na kukungi niki kuri no kuma ndirona ri ni hokoma guthie haha Ngai ahotithitie ni hoguthie egethie matawa matietagirira ikinya mwico wa mita 50 nigetha mone hau angi yathie mita imwe maya maite mita 50 makongerera imwe koguo itengeranagia kioneki kiatengerania nayo koguo kirenda gukinyira ri thie ikinya rimwe tu Ngai okongerere so ona ikinya Naikuru haria guthiaga itiga kiona nginya mbere ya kure guthiaga igikuwa ekuonaga mita 50 yakinya hana buri area Naikuru kana Radani tondu yakinya kwa mundu ucio mucie gate-ini gate-ini gutahingurwo yona nginya kwa gate ire ngi na ndirathie kuo we ona hanini mbere ona wakinya Destiny ni ugatika kioneki gia ciana haria ikona mbere we utathiaga kile kina batani vision ku number 1 gari ngiaga betiri no jambirwo ni mundu gari ngiaga bureki no ite na ngia no ngari ngiaga matawa utuko ndungithie keke na television no ngeje na kuria mundu hira joho ana kioneki ndenda topic itu muthe kure hano we na kioneki ndungikua the title is dreamers never die oh ni mwike muno ndikota guthoma tondu wa mahinda na ni nguma ja topic no ni joy ithuothe ni tui kuma tu Sunday school ohoro wa rugano rwa mwanake wendetwo ni ithe na nyina akimeno ni ariu a nyina na ni amatwaragira irio wetagwo Jusufu na magikinya hindi magicirira undu mwe megwika to ni ari na kioneki nio hindi ngatuika nio hindi mwe nionete kioneki ati akinamiriro ni nyina na ithe na ariu a ithe makimuinamirira that vision ni ari nayo riu reke ngwire tondu ari na vision ni akainamirirwo atainamirirwo angiakwire atainamirirwo mumuhe kioneki ni amuhenia
Tari ngikwira baruthi. Ngwire Ngai akwire. Ngai akwira rero kagura ndege. Ndugakwira tari na ndege. That's the point. Ati ndukoima guku thi utari na ndege yaku. No migure rucio. Ira tiriri, hari ukagurira ndege, uhoro waku wa kuma guku thina wakinya. Ira no wako migura. Ugitonda kama 800. Koguo ri tondu uria wirirwo kindu ni igaga ni wega. Baba, tondu ira kinya kana yo. Ai konga hari kindu gite ni agagutua. Gitari kiroka kenaga. Tondu kundirira kuheo ni kundirira gukua tondu gaku tahetwo. Koritu hire. Ngai akwirite cuba ya mai ni ngakuhe. Na wina miaka na itendero wa miona. Kenaga tondu tuko muthe ndungikua. Tondu ungikua tone kila wone tutahetwo tondu mukuonia nete kwa maheni. Nige ndirakwega na dream. Umenyage undu mundu thai na dream one na bia. Ni akaga nyumba toy ni yake. Nake oha shata ni ukwa kuaga. Yo ori na shata weigirirwo kirairi uguo. Hakwa ni arakuire. Tondu ndai na any vision. No mundu windi ona ndari kendi kuiganira. Itanena terekite na kamifandisi. Ndari kyogo gakira kanitha. Ndari kyogo gakira mundu umwe kyoje. Kana mundu umwe wira mawathe nyumba. Ndari kyogo ligakira mami nyumba. Ndari kyogo ligakira o kona shoneke 500. Ndogo na ihenya. Tondu mundu ena kioneki ndagakweta hingitie. Nigetha Ngai ndagatuo ta muhenirie. To Ngai no heana kioneki. Na ngakuheo kiria wonetio. Uria wakuonetie ni akuhenirie. Yes. Nike mundu uto Yusufu. Tutagadi Judges. Yusufu riria erirwo ni akainamio ni ario ithe. Riria bamunyitire magibanga kumuraga ambe hakiri mbere gutengera. Na reke ngwire kaundu Faruthi. Hindi ndirahothakia muthe. Na ndenda guthakia muthuri. Umuthe ndina roho mwega muno. Today I'm an excited man. I'm a very excited man. A very truthful man. Todari orama. Yes. Jesu Kristo. Riria ari Amerika fuini. Gukigia na muhukanio wa mai etoro. Aruto makiuga mbu. Niki atuma aruto make na Jesu ramakaga. Ndikona ujokerie. The purpose of this question as an academician is to provoke critical thinking. Negori kiuria na yabi gwicurania. Nigetha meciria makuma thake, nigetha marahuke. Tondu gikira muno tekore giciuria meciria makomaga. Sure. Arutwo ne marambia kumaka. Ndimagota muthuri uyu. To mama wakoma nikitugikua. Jesu etoro. Nikia mukometie. Andu bana witikio. Ni wega ni witikio from a one school of thought. No ndi tondu mutu wakwa me by the way Ngai ndathimire ama critical thinker. Ndiciria yandu mareciria nyenda gwiciria outside the box. Tondu ngiogea na witikio nduigagira ni Ngai kuhotithagia. Ndenda gukira undu practical ngeta gwika. Gitumi kia Jesu gukoma ni giki. Tondu ithe ni amwirite hindi yaku ya gukua yakinya. Ugakua gikuo gia kwamba muti iguru. Riu eria-ine agicaria handu hena muti. Agicaria handu hena muti akiaga. Agicaria handu he mucumari akiaga. Akemea ti muthi gukuaga. Because he had a vision ndagakua hindi na itakinyite. Ona ria menyaga nokera Ngai ndigukua ni ngutura muoyo. That is enough. Tondu hora murikanire covenant and God is a covenant keeping God. Ngai ni muhingia wa irikaniro. Koguo rekanagira na Ngai. Kiri geta okioneki. Ati ni njui ndoima kwa my sister ni ngagĩa na gwakwa muciĩ ngathi guikara. Ngai aigua ciugo icio ma nĩ akahingia. Tondũ nĩahingagia horo mũrĩkanĩre. Oigaga nĩ njiguire. Athikagĩrĩria nginya mbũri. Tiga andũ me kanitha. Tiga andũ me rumu kana me kĩrabu. Tiga andũ me kesha. Ngai athikagĩrĩria nginya mbũri cia kiugo. Arĩ ndeire Saũlũ nĩ ndĩraigua mwananio wa mbũri kĩngaĩra. Kagũthiri atĩa ndakorwo-inĩ ciothe. Akĩmanya ũrĩa nũruta cio njega nawe. Nĩ ũndũ wa gũthĩnjia kĩmandi na gũtheca ngoima. Akĩmenya kwĩrwo gacinine. Nĩthikĩrĩirie na ndaigua kĩrĩo gĩa ciana ciakwa cia Isiraeli. Ndatũma mũndũ agacihonokie. Ngai atware rada. Nzae yuko rada. Nzae yuko rada. Kwa chonjo. Kwa nini kaje kuona atiriri. Ndaigua oiga atĩa. Atĩ o Ngai atũraga muoyo. Nĩ njũĩ ndoima nyũmba ĩno ya gũkombora ngathi gwakwa. Nĩ njũĩ ũndũ ũmwe gwitũ no ngatonya na ngari. Wito no ngatonya na muthuri. Wito no ngathi na ciana cigeithie mami witu. Na mami witu no ngamuciara ataramba gukua. Ndakwira Ngai ni aiguaga just because we have a vision, because visionaries and dreamers never die. Tihinya Faruthi. Tihinya ni kioneki. Na reke ngwire kuma umuthi ndugacarie hinya. Cere kioneki. No amuru to Yusufu. Ario aithe mamuke irima.
akiamba kiona ta kiahinga to ngai mwita tiriri ati wiri mainiri ngai mwita tiriri ati niona gitia kia ngano gikina mbero ni matia ma ario anyina na riwa na njata na mweri sikimuinamirira ngwiciria gikiriri mainiri ara iguru ri ndira mamoro yate uguo ngwiciria giciana hindi mahorathi wa hinga kana hindonetio makinyinamirira ndeithira ngwiciria haukire no kirikana ndaina magiriro agikua aina magiriro akigocithio ndeke ngwire na tondu horo wake wa kuinamirira ndwahanikite hakigia mundu umwe akimugira irima makimuruta makimwendia kuri Ishmaeli makinya kuri Misiri agithia kigero kigenya no muka Potifa koroni umuthi ukore mundu ukugia mukaguo ni ruhiu ni kuri balance yonekanite off late ni tondu wa love balance yumanite na wendo njugaga no nyingi muno agutante megano ciumaite na ndari thathi na gucinana nginya na mwaki kuhorana nginya na ngari andu nginya kunginya kuruta na njaga thina social media ciumanite na love kana hatred. They are all birds of the same feather. Sure. I come out to macio mothe mundu ni gwekara ni getha rurire mundu endete ndakora mundu itago Potifa tondu ari murori wa indo cia Firauni koroni we wakorete mundu gwaku ndungimutwara njera ugerwo mo news ugena to kia ready haha thi hande kwa hapo maundu ma hinahi tutanare nginya debate maundu ma developing story breaking news ni getha herwo ati he mundu ndakora gwakwa na arohuruka uhoro kuma muromo-ini wa ire hero arohuruka uhoro mwathani aroregera muoyo wake kirugo gitathiraga na utheri wa hingo ciothe aromutheragia arohuruka ni gutuike guo ni tondu he maundu mahanikaga na wathie wanyitwo gotuka niguo handikire wikore nginya ndunohwo turima crime of passion ni kuthiukiro tiguthama ubangite wamukora wanyukiro wa cuma muringa woraga no reke ngwire ngwiciria Potifa oyo cuma ringe Yusufu no ngai akimwira mundu ucio enda kuraga ari na kioneki na angikwata hikiro kioneki kiu ingituka maheni ngai akihota ngoro ya Potifa ni tondu Yusufu ndakioragiro mundu wina dream itahingite to amrorire githima boy ino ngai akimuthaitha muno agirira ngoro ya Potifa mwana kio mutware njera handu ha kumuraga tondu angiakuire ngai angiari na kibarua gutupurugura ndatuhenetie ti Yusufu yakainamirwo ni ari anyina ndangiarekure tainamirirwo koguo kiria onetio gikimuturia na rikoro ngai no akume mbia na indo na arata na muthuri na ciana kago ngai no akume ciothe akuone kioneke kwa atiriri we utanakua ni ugaikara wega uria wothe wendaga kiu ni enough uke kuheo indo icio to no uheo utai na kioneki ururumie ngari njeru wethika rodi itonye thiini wa ngadi wiru okue utakinyetie kwa mukaguo tondu waheo tonga utai na kioneki utonga guo kurie no ena kioneki ni ukero ngakuhe kindu na ni ngareka ukenerere magetha makio no ngiyara githini wa Isaia mugaka manyumba na ndeke mature mukahanda mithabibu na ni ngareka mukenerere ndibei ara yumanaga na thabibu ucio mukahanda ngano na ni ngareka mukenerere kimere kana the dove ira yumanite na migateo ngai aheana kindu na kaheana satisfaction that comes from the vision aikore kindu wonaga ni ugatuika ndakwira forget about any other noise makers kiwonete kihithe ngai-ini na njira yo kihitha ngai-ini ni kwira ngai hwaini wa muthi ni thengio ni kunyone ni ngahika tondu menyera ngai ni thengio ni aria ruracio ungithire ngai ni thengio ni tondu ndigakua na accident indo ndari a thengio icio rumenye ukikwa na accident no gucokeirie thengio tondu ici kunengera mbia ngwetire baruthi kengirisi 200 unengere thimu iyo we mbia icio rie urege na thimu no nguthitange tondu kondo kwenda kuone thimu ndungirige mbia ungira ngai ni thengio tondu njui December ino ni ngona kindu ya kwiruka thiguku na ndorire mami na muthee ni ngona January ngai ni thengio wamura ni thengio utakinyite hindi iyo koguo watwara ngai thiini wa kindu gitago hostage situation no wakagutware haria warikanire wika uguo ni muici no ya secret yemwe ona kioneki ile njui undu umwe baruthi ati ni ndona baruthi ena studio igana BBC agiruka na itete kuma murango nginya uyu ungi no athire nginya akarita kana ka golf ni ura gwikore na kuja studio tu igana 40 by 100 igana broti kana kia aikoni ndona baruthi hana wana tena Al Jazeera hindi etakinyete baruthi ndungikua ndungite karia na riteru no kuria ni witikitire kana studio igana uguo international studio. Of course, yes. Wetiketie? Yes. Aikoni wetiketie na ngai no watu ngai muira ko ngai ni asaini irwa riu hata kinyete hindi iyo wethika rodi ndukana make tondu gakua ngai ndagatuke ni akuhenirie ati ri ukagia dreamers never die nigetha ngai ndakana tuo deceiver
Tukitega no kogo Jusu mudauragirwo nginya riria akinyire kuria Misiri na gukigia ng'aragu kwao ario aithe magithii kugura irio makimenya ni weu makimoinamirira mamoinamirira hau kende kumenya anytime no ngue na reke ngwire hau noho Jusufu akwirire to ni ameri atiriri ni ndakena ni kumuona mwabangite uruga ya ibanga wega na kioneki kira ndonete nginya miro ni inyuire kiahinga riu ndo wa rocio ni ngukua kogo mahende makwa mutikana matige guku kokena kale kwa kuhingirio tondu ndugera thogora mahende maku utabite kuhingirio nitonyitana kwa kwarira reke thome basi yaha igire tu tuandika nini muno muthi ndakwa bush muno na ndio nyoneti uguo mandiko maugaga thĩinĩ wa Proverbs 29 verse number 18 kana thimo 29 mweri 18 where there is no vision people perish ati haria hatari na kioneki watu huangamia andu ni guthira mathiraga andu ni gukua makuaga andu ni kuhuka kwaja kaba gukua ugira kuhuka ungikua no utige mwana no wahuka ndutigaga mwana we uthiraga na ciana igathira thini wa irio kore mutarakeri kuhangia gakioneki no mugathira nikio wonaga mundu akinya handu gatiriri ni ndaga jaretia wira ngaga ametafuta amekosa ngacaria muthuri ngaga ngacaria uteithio ngaga ni tondu wa gucaria kaga vision nakuiga ni ndaigua ndaga bata wa gutura koguo kwaga vision guciaraga kindu gitago suicidal ideation kugia na idea cia kuruta muoyo na kira gifuataga ni kwandika marua kuri mami na baba ni ndathie weru utari njira ya kuhunduka roraga iciana icio to ndimwe mutimateithagia no korwo ndakone mukamateithia ndikae kuona makihinyirika ndimuoyo ni vision yagire ndikae kuona thina wao to ni aga vision ya utonga wao agatuka suicidal. So where there is no vision, people commit suicide. Where there is no vision, people go to debauchery. Ando mathia handu ha kwiruta muoyo na kwigera ngero. Version igi atiriri. Where there is no prophecy, people are cast off restraint. Riria wana Gen Z magithiuka barabara. Thina ndwari thirikari ino. Ino ti siasa, ni ko rireta mutungatiri. Riria wonire mbeu njithe githi barabara. Thina ndwari thirikari ino. Thina wari thirikari cio ikoretwo ho. Tano thirikari ciothe citurite cihirite andu aria nini. Ate vijana ndio viongozi wa kesho. Leo kesho yakakinya. Makero tulisema nyinyi ni viongozi wa lini? Kesho. Na leo ni leo. Na ndio wakati yao asema ya kesho ni muongo. Tondu mama kesho ndio kinyire. Mekinya handu makebe gwikirira go man ndiraitagwo tomorrow today. By the way, bagiri barabara mwana omwe meragwo atongoria rucio inyo muri atongoria rucio. Haya mwana uri ongiri heru bomba ratugite rwa leo ni lero kesho ni muongo mathikire makanatiri haya arana twari rucio no meyuga ri gutuhingisha kiria mekire tondu mwana atire vision ya ukana baraka bururi uyu there is no vision. Yes. They were cast off restraint nike mari mekwe restraint magithi barabara na reke ngwire the saddest thing is this Jeretire Muda University aratuma ndakare ndimurite mwe primary mutiagomaga mwe nursery mutiagomaga mwe primary uti mundu agomaga ona ngihurwo ikato thukuru paria ukirite ki we secondary mugebe kore kamogomo kanini mwakire university mugamaga piu tandurika ekai mukira mukigimara kai mukigara mugikura horea kioneki kirakuhe akejira atiriri horera mutungatiri ngimana ndahorera baba itu akeja ni tondu wa riri nie twendirie ng'ombe ya mami nigetha thi university tukiendia mugunda uria mmetigirwo ni muthe nginya ancestral land tukiendia nigetha thome ndakinya university de unit ya keri lecturer witu agikua tukigeria gwetia lecturer ongi tukiaga kuheo riu academic year mwene yathira na ndina lecturer na unit ino ndagwa ndikacokera na gutire mbia cia gucokera na ndoimirwo mbeca cia funding ya herobu jeke atia ngimate mutigiri mwikare tando gima mwarie akija tugeretie macio makarema tungetia tuhoe lecturer alinaga mwaka agigoka tungetia tuthaithane alinaga mwaka tungethike hara tukinaga turwimo alinaga mwaka tungandika marwa alinaga mwaka tungiuma ja turinge ngari igire rucio akarehu. It is the language it is the language that leadership understands. Metoni mara kioneki people matari na kioneki they go out of restraint. Ogetio kore muthuri guo ne tuka unrestrained ogeseti kore muyuthi waku ne unrestrained ndaraigura uramwira na kiyothe ne possible kugwanyu muci ndarona kioneki ogera mwana waku ne tuka kindu tuka delinquent juvenile delinquent ne athi maundu ma defiance
ndaenda kwaririo suicide ni agoroka kuhurithia indo kuma nja ikeno cia peer pressure na maundu meho matari mega social evils icio cia kwaga restrain ungimuria nikithia na mbere no akwenda kirire ngirora ngiona mathida cia ihoro wakwa wa githomo endaga nginya 8 nyume nduage makorobia na ni ndendaga wande ukara twarithia ndege akinjoya kogurukaga ndege ni cigana itwarithio nigetha tukene hena kundikie ya gutwarithio kogurukaga kogo kigimara ngirigo kumwira tandie muruma keneki yakwa gigekua kuma hau guti undu ungenagia ngambia gutonya thini wa drugs muthuri wakwa ndaga ciana anjibe gucuka matharau na kuma anja na hiki yake ngiaga kioneki ndikagea na mwana kuma hau ngituka suicide kogo ngena handu hothe hena anarchy it is because there is no revelation. Lack of restraint is an indication there is no prophecy. Where people perish is where there is no vision. Look at what ha ngandika less than 10 tuone maundu meha mbere ni wa atiriri bururi kana Judges 16 verse number 20 hakerwo atiriri hindi yo akimwira atiri ni Delila uraria na Samson uri mukore ni Afilisti nake agiukira kuma toro agiciria atiri ni kuma njaota tene ndiribaribe ndiohore no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire Samson arije kwenjwo njuiri ani tore Delila na hano Samson amesire tondu ahendire thabari tore Delila akamweheria hinya we hana yongeha njuiri yakwa makundo manana nindathia hinya Delila yamwenda kuhania njuiri na bito cia nyumba na cio riri akamwira Samson Afilisti moka akoimara ciunanga akwa mahendi mundu uyu ni agirirwo amenye mutumia uyu ena agenda no tondu akigitio ni wendo riria akomirio kiero kia mundu muka wimenyagirire ndirakwiri atiriri baruthi riria ukona nguku otiwe ndiraga ni kanitha wa Nyeri nguku ingiuhiga no imenye ti hindi ciothe raheo mbembe uko igwithi guku no kone othi guku nguku igetha guthinjwo uko ikwega muno ithia akora mbembe cio egi oguo ngudi ya mbembe ikaria kakakaka ikona kwagirire na ariko no yure ni cemeretie igekirwo ingi igoka ndagika mucoka guthukirwo ikanyeo negekio maine mahiu mama watinia nguku haha kondoke haha mbembe itirathika ikosi wa itagia ino ndiko yatho ndikathakame ondirio kumihete iyo kumihenia kwa maita wanekirio mbembe oguo ukero babes tagukirie fia ndukane ciere thiguku we ne thiguku nguku ino ira nguku yo mwena yo hau niko na waririe nguku imwe umere ya ikirio thia ukehoga muno uri ona umotho utanakira bara we left na right na left again utanakira bara urore kama uri ajikire urore mugo uri ajikire na uri kimu uri ajikire wathikiriria ndume kare ukira bara kana ucoka na mucii Samson ni darokire right na left na right again ahonire uri abera yukira ni mahendi na agikoma na ria gatatu akiaria tondu akoherio ni wendo andu ingi mana te vision ni ukomerio nyondo ndukomerio kiero vision igathira we ugagete hindi cio raheo mbembe uko gwithi guku kwaya ukoro we ni wethi guku uraria ni garoka rio wena irio mera iguru guo na njohi no njohi no ri haha ni ndawa ya thieta uko na tikinyora kugurire njohi kugonio leo kugurite njohi ino aranywa kanini tyo kanywa nyingi baby ogera nywa na mena ndoke we arega kanini gatoti we nywa na chuba ni to ndagitari ndagonaga muroru ni wogonagio ekaite thire ndeteire kuhihi ndagitari ndagonagio muroru ni wogonagio wakiongererwo ukehekira kwagirire ni thiguku ni utinyoneki mwino ni nyuo ni ya mwana eti ya mwana eno ndikona kuga ni yake marati mega ni ngiiga ta muthuri no reke ngwire kiria kiinagirwo na gigathaganwo na mburi kiheanagwo ta maembe barabara kiria gatumaga mburi gicoke thutha ikihuraga honi pi ngari pi ni icoke thutha coke ikihuraga honi umuthi uyu kindigana cuba ya njohi ugathie nguo ciho iko ciohanitio na uguo thutha na ngathika ni njui na mutum iko ciohanitio uguo ndukanjue ndamenyeire ku o ndi mwamure he kundu gutabataraga maguta onaga ndirakwatire muthuri ndakire uguo ndiko ciara kaniko uguo inyitaraga uguo ni kenaga inyitaraga uguo na reke ngwire ndagika acio yakuohorwo ciohoragwo na karo guo gukamugeraga na thutha ikahihinywo uguo ikarekanio uguo
ni ukaigua mihindo ni tare runo rwa ngoi ni ciambia kugwira ciende na kurigoya kwiho riri ringi nguku nĩkĩigua gĩtate chicks I have a chile you are called a chicken because chicken ni nyama cia nguku nguku ĩtagwo hen chicken ni nyama cia nguku kũrĩa wetwo chick ni nyama wendo ĩguku ndeto cithire na kuruma Ngai ndeto cithire naku kiria kĩinagĩrwo ngemi inya kĩrĩa kĩahũragĩrwo honi ũmũthĩ ũkĩrĩgĩta mandathi nĩkĩo kĩagire value na tonjoka nawe wiaga na ihenya ugathiĩ ũkĩendia na one day ugathiĩ tomorrow gaikio njara kwa Kristo nĩkĩ ndĩna wa rejection tie na court rejection aca mbũri itarĩ nyama mbũri itarĩ rwa nĩ nyama ndũngĩrĩ ũtarate mbuci rũtarĩ rũru na nĩ mwarĩithirie nĩ mwathĩnjire koguo nawe rĩrĩa wekĩra nguo njeke ora tũkĩamũra andũ itũ gũtũ kanitha-inĩ nginya atungatĩri nginya mohiki twĩkĩraga nguo nginya gakunĩkwo ti mahinda ma fashion mũno fashion nĩ ĩkĩragwo night dress no kĩgongona-inĩ reke tweherie ũgũrũki wĩho nĩgetha rĩrĩ tũtikanĩke mũno tũtware mũndũ jikoni tondũ reke ngwĩre anacona mũnyũ ndĩagagũtĩra othe tuge mũndũ wona rĩu nĩ athiĩ njaga bio hĩndĩ ya ũhiki o acio marũgamĩrĩire makarũgamĩrĩra nginya rũciũ ũngĩgathiĩ Dubai kana India kana orware ũgakoraga o acio makarũgamĩrĩire ũhiki gũthuri tũu nĩ tũtũkoragwo gwaku mutumia akwa ciarĩte na wĩ Katara ũkona gathuri kĩho mũko mũrĩa akĩama nako nĩko karatheca ngoima na karatheca ngoima na karatheca mũkaguo tĩgũtikaima kũhiũhĩria reke ngwĩre kũrĩinĩte mũthuri ũgũtura cangaraca mũkaguo arĩ gũciara hiũhagĩrio nĩ irimũ na ĩkĩo njĩraga athuri haha ndĩ njigua ũru mũno ingĩhĩtia amenye barũthi ndũngĩthĩnja ngũkũ niĩ no kuma studio no thiĩ na ndingĩgacoka no njigua ũru mũno ingĩkora barũthi ndũngĩruta mbũri rũa kwanja andũ makwa mahanũgwo nĩ mũthuri mũgima ti niĩ Ngai njigua ndindi wa I hate blood nĩ ndĩ ngoro hũthũ nyona thakame ngaira na hĩndĩ ĩyo mũtura agarũanaga naguo tarĩ gĩtarara mũtura wa ihĩ agokagĩra na thĩ ũguo mũtura hĩndĩ hatirĩ thakame ĩngĩtuĩka mũtura tũtarĩ mũthĩnje ndwĩrute gũthĩnja otherwise nĩ ũgathiĩ gũthĩnjĩrwo na ũhiũhĩrio mũkaguo tondũ gũthĩnja wĩte athuri arĩa moĩ gũthĩnja makĩhiũhĩria mũkaguo na tondũ ũrĩa moĩ gũthĩnja ũrĩa ũkaragĩra rũtara na njohi nĩwe ũtige mũkaguo na thĩnji ũkore mũkaguo arahiũhĩrio na mwarĩguo nĩ agagũrwo nĩ athuri arĩa rika rĩaku nĩ kwaga vision tondũ ndũgeta gwĩcia vision ya kũmenya gũthĩnja gabũri koguo nĩ ũndũ wa mahinda ndarĩkĩtie kũmenya atĩ ti thigũkũ kũrĩ we nĩwe thigũkũ Samson koguo ciagũkoma haha ere Delila mathiĩ rumu ndamenyaga Mũfilisti enja when the deal is too good the Philistine is around. Verse number 21 hĩndĩ ĩyo Afilisti makĩmũnyita na hinya makĩmũkũra maitho na makĩmũikũrũkia Gaza. Delila matiarĩtie ũhoro wa maitho. Delila endaga Samson enjwo njuĩrĩ tondũ nĩ amenyaga njuĩrĩ nĩ gakũra rĩngĩ no ngoma ici handũ ha kwenja njuĩrĩ cikĩmũtunya vision tondũ moĩ maitho matigakũra rĩngĩ mũthuri hai ndĩkana wanyita hau na ndakeke ngwĩre korwo Samson no njuĩrĩ enjirwo hatirĩ thĩna njuĩrĩ ĩyo yarĩ hinya na hinya nĩ ũcokaga rĩngĩ no na biacara ĩngĩthira yaku wĩkaga biacara goka kanina nĩ covid nĩ hinya wathira ndũkamake covid yathira nĩ gagacoka tondũ njuĩrĩ nĩ mberaga rĩngĩ njuĩrĩ nĩunaga hinya wa Samson koguo njuĩrĩ ya biacara nĩ mbia njuĩrĩ ya ũtungata nĩ kũmenya maandĩko na kũhunjia na kũgĩa na mbia kwanja njuĩrĩ maũndũ mothe ma njuĩrĩ nĩ mbia tondũ ndingĩthiĩ nyĩrĩ itarĩ na mbia nĩ twaka kanitha nĩ ndĩrabatara mbia no reke ngwĩre mbia itirĩ na bata ũtarĩ na kĩoneki njuĩrĩ ndĩrĩ na thĩna ũtarĩ na maitho tondũ reke ngwĩre Delila amwenjire njuĩrĩ akĩmũtunya hinya wa gũtũũra no njuĩrĩ nĩ yacokire no aya matarĩ aratake ta Delila aya marĩ ũru makĩria moka handũ ha kũiganĩra nĩ njuĩrĩ ĩrĩa wenjirwo magire nginya vision makĩmũruta maitho kuma hau agĩthiĩ gũthiaga ngano rĩrĩa ahoire Ngai njiguĩra tha to mahinda nĩ mathira ahoya Ngai mũgĩtho mau kĩanda after gũtũra thĩagĩra ngano Afilisti mamũthekagĩrĩra akĩma-entertain hĩndĩ ĩmwe nĩ acokereirwo nĩ hitha cia Ngai na agĩcokwo nĩ senses nĩ tondũ njuĩrĩ barũthi nawe wandĩke hau we wandĩka hau YouTube andĩka hau njuĩrĩ nĩ ĩgakũra rĩngĩ reke makwenje njuĩrĩ nĩ ĩgakũra rĩngĩ no Ngai ndũgetĩkĩre makanduta maitho tondũ kĩoneki gĩtigacoka rĩngĩ mũndũ
wothe wina njuiri ta Samson to ni akuria ngira Ngai njokeria njuiri ni anenehire makundo makiete ciande no kira Samson erire Ngai he hinya ngwe na Afilisti Ngai ndamwirite ni arakua ni angerire Ngai he hinya njurage Afilisti no korwo ngiri muoyo umuthi no Samson ona ena hinya wake wacoka ni agire bata wa gutura to ni amenyaga maitho matari ho na wina hinya you are as good as dead. He prayed to die with the heathen rather than to kill the heathen nations. Ahoire gukua na nduriri taruaga gukira kuraga nduriri taruaga riria wate kioneki no tembia goke kiundu uguo biashara yaku ithire na yo ngoro yaku ite kioneki ona bia ikigacoka ndukaiga biashara ingi mundu wanahika handu akahurwo ni mundurume na agaplay muno na akatigiro nginya murimu na mitugu ingi ucio ni hinya uthiraga no ndukareke kioneki githire ati uge arume othe ni hinya muite kugeta haha ndikahika ringi ko ni gute kioneki wa mbere ni wathire hinya ugithie no to hinya ni ucokaga ringi ri ndukanate kioneki ndukanarume kihiko ni tondu wa mundurume umwe ndukanakure maitho tondu wa njuri guthie ungenjethie na ngari etahwo uragurite ngari ya financing etahwo ni kuremwo ni kuriha coka kuo ringi thio itungumanie ugure ngari ya keri tithi macio ri turaithikagwo ni ukenja gitagathikwo Ngai agukinye handu kire kiuru ni hindi ri ukahurwo bara uge ni ndanoga ni ndakinya muthia kioneki giaku ni handa ringi ni giathira nduma ya ingira Samson amisire gukua hinya enjo njuiri ndamisite gukua tondu uyu ni gakura no akura maitho vision yathira the hope to live was gone Ngai aromenyerera maitho manyu matikanate kioneki no igato kumarora yocoke Kenya but come back with a vision even if the power of the money is gone hinya wa icoka cia mbia ungigathira turia kioneki ni tondu hinya ni ugacoka njuiri ya mera no ngite kioneki maitho matimenaga ria keri hitha kioneki aku thina wa Ngai nigetha uture muoyo ta Samson uria akuire ndukanagwe ku kiorimu that man did a lot but thina wa history yake ataragwa as a mere loser tondu mwisho wake athirire ota kihuno that's what the Bible says ate athirire ota pre-birth kiana kira gikiumaga ndumaini na gathira ndumaini miscarriage Ngai arogiria kioneki aku gatuka miscarriage na wetuke miscarriage in Jesus name amen toy muthamaki mwega ithe witwa matuini ntwate ritwa riaku ndukanareke tukigenjo njuiri tondu njuiri no witikiritwo njo njuiri ndukanetikire tumunyo maitho no makue hinya na matigakue kioneki no makue mbia matigakue kioneki no makue kihiko matigakue kioneki nitukahika ringi no makue ciana ta cia Ayubu no matigakue kioneki nitukagia na ciana ingi no makue hinya tuigatwo family tuigatwo mawira-ini tuigatwo buroti tuigatwo makanitha-ini no tuigataga tugathi handu hangi to ni hinya makuire no maitho mari oho ni tukarora tone hangi tungithie to njuri ni kamera ringi tutue ta ngari na matawa no twage kuona kunene na maitho maitu no tungiona mita ithano tumenye by rucio twina Ngai it is enough na tugage because he lives I can face tomorrow that is enough gukinyia rucio ni gutuiganite tuheirio cia gutuigana twakinyia rucio hau agene hakeririra we keep on fighting every other day nginya tugakinyanira na kiogata gia Kristo na one day maria matugiaga umuthi rucio matigatugia aibae mundu nyaririkite haha na ni atuthikiriria na ni anagererio ruo na gatunywa maitho make na no hote kumwombera maitho rita ria keri mwombere maitho rita ria keri nigetha agatuikira mundu ungi kiria andu angi maregete kumutuikira riria ari na thina mena hoti twetigania na kuriwe aria batwitire twamarekera aria maturutite maitho matwenja njuri twamarekera no ndukanareke kuguru kwa Delila gukahutha gutuonia thayu turete njira-ini ya gikuo turathime twigwataniro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen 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 thank you so much mwiroreri wa Banothi wa Thayu TV njuiri ni ramera ringi Ngai ndukanareke tugakurwo maitho thank you muno makiria kuri we wa turumirira thank you Agatha Mburu Irene James asante Susan Mburu thank you muno makiria Purity Kibuja Shiromai na Jane Mothoni Promise Shiko asante sana Sara Wairi Monali agiothe maraturumirira kukoya namba ya Reverend Mureithi iria gukorwo kiruta kana ukihũthĩra kuruta offering nayo na namba yake ni 0723
575 575 263. 263. Iyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering nayo ĩkũruta John Ndirango Mũrĩithi. Ũkĩruta offering twambe tũikĩrie nigetha tũcoke but before tũikĩirie njokere namba ĩyo nĩ 0723 575 263 0723 575 263. Iyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ. Na nĩ wakĩigua dreamers never die. Ona mahoya atone even to giving to kũheana mĩhothi na kĩ nĩguo even kwenda gũcokerio vision yaku aikoro kinyete andũ kaigua my vision is gone ndina kĩrĩgĩro kĩngĩ ndakinya mũthia nĩ njĩraga andũ othe bata wa namba ĩno ũrĩa mũnene mũno ndũkanerute muoyo ũtahũrĩre thimũ ũnje mũtungatĩri ndakinya mũthia no njage ũndũ ingĩka no nĩ njũĩ ũmwe ingĩta atũme ũtĩre thabarĩ ũgũthiaga itarĩ kĩhoto gĩa gũcoka koguo it is always good to reach out nĩgetha twaranie ti tondũ ndĩna nja no tondũ tũngĩnyitana nawe no twĩke ũndũ ũtangĩhota wĩ wiki kana ndĩ wiki. So for prayer, for inspiration, for counseling nĩ twa magongona maũndũ macio mothe nĩ wega ũgĩe na namba ĩyo and God will bless us all. Right. Tũtanakĩrie ngũririkania atĩ tarĩki 13 nĩ Friday ya mweri ũyũ wa December. Tũraingĩrire Friday ya mweri ũyũ wa December after Jamhuri Day tũgakorwo tũgĩcera kũrĩa Eloi Children's Home muciĩ wa ciana iria itarĩ manyina kana maithe nĩguo tũgakorwo tũgĩcera tarĩki 13 December. Koguo no wega ũtũ-join na ũngĩenda gũtũma donation yaku angĩkorwo nĩ ũkenda nginya gũka mũthenya ũcio kana no ende kũneana kĩndũ tũtwarĩre ciana icio no ũtũkinyĩre kũhetũkĩra namba ĩno 0718 4433 0718 4433 0718 443333. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũnyita andũ aitũ nayo na niyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma donation yaku. Koguo no ũtũme kĩrĩa Ngai egũkũhe tũgatwarĩra ciana icio. No neana irio nyũmũ, no donate mĩtu ya ngima kana ya ngano, no donate nguo, diapers, tissue, irio nyũmũ kana kĩrĩa gĩothe Ngai angĩkũhotithia kuona nĩ tũgũcokia ngatho gĩko guo. Ningĩ no ũkĩone more information kũhetũkĩra namba ĩyo 0718 4433 twambe tũikĩrie tũgũcokereria. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakĩre nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahetũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza, karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by
500 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Aya, twacokereria orĩngĩ, karibu sana nĩ ũndũ waku we ũratwĩrorera. Thank you mũno makĩria Naomi Mũmbi mwena Dorcas Irongo, Elos Ongoi, Nina na arĩa angĩ othe makĩrĩ mũciĩ ũyũ. Karibuni sana and welcome back. Rĩu niĩ ndikĩrĩ wiki studio tondũ nĩ twamũkĩra Mr. Maina arĩ gũkũ studio. Karibu sana Mr. Maina na karibu December. Thank you so much. Yes. Ndio mgade na gayo na kaida murori wa Farodhi wa TV andu hothe thĩ ya ruma na ningĩ mwega nendaka nuko muona turire niyo ira. Yes. Yes, karibu sana. Twakena muno nĩ gũkuona nawe na muno makĩria mweri ũmwe wa December rita rĩa kerĩ. Yes. Rĩu muthenya wa ira tũrakĩrĩ itũra. Turari itũra rĩa Rũkũrĩa. Tũrarĩ kũrĩa Hurlingham. Ani itũra rĩgegetie andũ na nginya waithĩ kangĩgia na gakenia ngoro yakwa mũno. Wĩra atirĩ Farodhi. Hingo ciothe ũngĩtwara na Ngai rĩ. Yes. Akũrĩithagia harĩa he maĩ. Hurũko na nyeki nduru. Hurũko na nyeki nduru. Tũraigire mwaka wa December. No, ira kwa December 1st. Tũrawĩigire in style. In style. Yes. That's the word. Ndĩrecirĩtie ũguo. Herbo ina watiriri ati ndioe Ngai no anjiki ũguo. Ndioe Ngai nĩ angĩraheire kĩndũ ta kĩrĩa aratuheire mũthenya wa ira. Rĩu ngoro yakwa ĩkaigua ĩkenete wega mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ atwendete na Ngai nĩ atwendete tondũ kĩrĩa Ngai aratuheire gũtirĩ mũndũ tangĩenda kũheo ta kĩo. Ono kali araigĩire ũguo wothe. Araigĩire mwana wake. Araigĩire mwana wake. Kaka ndoroigire horo cio no ukigweta something residential something commercial hengi wahũthagĩra twaugire atĩrĩrĩ tũraciĩtire rĩrĩ tũtũthiga prime ithang'ang'a. Yes, sikio tahũthia kĩritũ mũno hekigo twahũthĩrire kĩroga atĩrĩrĩ tiga kigo prime hekio twagwetire super is good super commercial, super residential. Kauru. Mwana tiga ndĩ haha rĩ. Rĩu mĩaka yaku no gũthika. Rĩu nĩ kĩndũ kĩira. Rest 24 hours gũtirĩ mwana ũtirandirikana. Mbia gwĩtotora rĩu. Wega rĩu ndirarĩ ho ndĩ wiki. Rĩu twari ho tũrĩ. Rĩu nĩ kĩu. Nĩ niĩ. No nĩ rĩu wĩte nakĩo. Twari in full of form. Agara ũthame mothe. Ona ho wakũru. Twari in full of form. It's not guys in full of form. It's not in full of form. Ito bro, dari tũraguaga mũrigo ndĩ wiki. Nĩ waheo sabu. Rĩu Ngai nĩandeithia tondũ no makũrigithia. Njeraga na andũ othe me above 40. Andũ akũrũ mũno. Tarora sako yakwa. Kila mtu othe nginya tabitho urona haha umoja. No pamoja nake. Okay. Okay. Haya. Kwa ukikorwo uri below 40 please keep off Farodhi. Eda uthi na andũ ucera na andũ over 40. Tumena kioneki. Yes. Turani hawa super. Yes, super residential, super commercial. Yes. Pana no meta super project ino. Turwa nini kere ne prime mono gatatu ni ya kuhinga mwaka.
Uduragenya atiriri. Turekire gukorwo ni 50%. What do you mean? Turekire gukorwo tukirendia 50%. Tari uri ete 4 and 80 ndona deposit yake rengira turi ha. Oh, okay. Yes. Ugu no ni okira. Eke ngwire. Hai ndata guthira muthi. Ndaneka maundu maingi. Ndanahoya Ngai. Na agangenia na akanjegeka. No ira ndirakenire makiria ma urona riri ndirika ndio niko twari nawe ngatiriri mutu hoereke ni riri kiria gutwenda ikeno ri atwe project njega ihandu hega tuige nayo mwaka ni gukoreka tono wahurire thimu ni mwene ndikanitha ini yes kiura simu kiaje tiri wahora thimu ndi handu ndenda kuhurire yes yeah ukija tiri undu mwe fani Ngai ne tutema to makungenia tukirikia mwaka no kigwetera hari ori ndianyitire ni hahau toreherwo ndageririo muno ucio no no atubangere kuruicio ndi mukenu ni kegwire you talking about what? Fura rede wageire wina ruo. Ngai njogetio ndiramuona uri muken. Hara ndakinyire oima ku uri muken. Dio hindi ni gakinya. Ana gerio kahiya-ini ga gutundwo nake. Araigwe kwenda itasigana kyo itaithatu. Ngai arakire ume ku uri muken. Ndirakerire muno. Tadi ndiriga ndoka. Kumbe Ngai mwakwegeke ugatheka ukoma baru ni akwegekire ni ndi mwegeke ni Ngai tondu riri kiria Ngai atuhete tukiingira December ri gutire investor ono umwe utangeretie gukorwo haria Ngai aratuheire gutire ona ni njwe ni makarigwo no makona kibao no makona kibao yani atura tukagira handu tingiona no driver ni ri otu turairiga ni ndukari na ngara kuirigwo ri turathi hinya ni riri ni mbere gathire twapate matoru tukiru kiaya thiu no mundu gwateire Hargam Town View Estate umefunga mwaka na style ndio ndo urangenia kwina standard Kenya riria kaingire mitandao-ini acoka agakora he hathiru na noni aito omutandao-ini niki tondu kuria data ni bure goko ni irihagirwo no ndenda kurihira ndakaigwo ni tukumuikiria data tukumuthumbira kwina sa tukumuthumbira data ayoi muini ndeciria rio ngori ucio muthu nuri Ngai twikite wega ni tondu on 1st of December 2024 tukihiga mwaka Ngai atwegekete uguo agatuhe project ehutĩtie rami next na Kaiwa town na agacoka agatuhe estate tureta Hargam Town View Estate tugakona super residential super commercial super commercial cirathire cio super commercial irathire arawakioire cirathire arawakioire ciothe ona tindi ni yakwa iho yakuiho tutirage mithia ndahingicirwo ndatigite hogora ndemo muhingice muno ndenda hau hothe para agirio gicoka kuria ici njuria ri hathire hothe disclaimer ndukoma kiria maburoti ithatu by the way it's not possible to do that tondu riri kabandu aingi makoma aingi andu mekanage you know that point is very important he mundu turaririe nake madam fulani urutaga mukawa munene muno he andu marahostire for 2 weeks CEO aoikara thiri agona he handu ehingica yes tondu ahingiriria andu aria moka for those 2 weeks ni undu wa andu meguka makire wiki igiri mana matigacoka. Let me tell you the concept behind that. Kuna matiriri. Never give your client an opportunity to visit your competitor. He or she may never come back to you. Anita. Reke gwire. Ugikorwo mukawa ucio customer ni gwithiaga ri. Ucoke ni kwenjokaga nyinyi ngore ni kuihura je gukoma kuo ri. No thi mukawa ungi wa your competitor ngore ena better services. Gaya gucoka kuria gwaku. That is why toni mukawa wetagwo premier ria twita guthie hida side visit kwa mwana maridi ri. Mwene mukawa ri aigwa capacity andu aria turenda uko moke mwe mukawa twenda kwa mutuka we wothe ri ni aregire akiuga no. Ndawe take njira atiri you see guhocia andu aku mari yothe no hena andu ngurus aria ringi moka guku frequently na kuria maguthie mato kwa services njega makagucoka kuruku no nguhire muthu muthu ne gwethere handu hangi ni ndageri ku understand point yo ngioka kuria rais riu madam ucio anjira ni mukawa munene muno yes mukawa twana thina hetu kuima
ndaumenya watutekele reception acha twa reception twa juice ya ule mana manana Ngijoka juice kabalala. Kabalala sawa. na kauka juice ile ndale ya restaurant reception hawo ndio facility manana ndakirira kwenye intro Na hiyo rona entry. Tiritire bayo. wao ukane na gari igapakwo ukora tu tukete nguta cia riri cia polisi ya Queen ugato ugirio na hau ugo the best no shoka rira hizo ka juice ya manana tutiekire reception Ona twathiĩte research. hende raigua ni ndetaye tuthi restaurant tũrĩ na tũnyue ndĩratirĩrĩ manana ka juice tuthiĩ ndio ndio wewe acokire kũndũ ara kũndũ kũngĩ juice yendaigio 50 Ndio sio pizza. acokire kũndũ ara kũndũ kũngĩ juice yendaigio 50 no thĩinĩ mwega tũrona juice ĩyo yake yoro njega Rĩu-rĩ, Yes. ona kũu kũrokire kũrambukwo andũ 2 weeks. Rĩu madam ũcio aranjĩra CEO erirĩte. Acokire kwĩ nona ũrĩa ũngĩhara ko ũtarĩ busy ucoke all of a sudden kũbukwo wone hii mbeca ngani njega ucoke ũkiri ũmenyete ingĩra December wiki igĩrĩ cia mbere cia December nĩ cia bukwo wahingĩrĩria andũ ingĩ arĩa mangĩoka December nĩ ũndũ wa andũ acio na megũka na mathiĩ rĩu rĩrĩa gũkũ mũndũ ko ithatũ rĩ ũrakũ understand nĩ tondũ nĩ kwenda rĩrĩ o hau gũtũra mũndũ ko ithatũ rĩ ũko igĩrĩ ĩmwe harĩ customer mũtheni ũgũka ũtaiga na mariradi arĩa na nafasi ya kũrĩa tarĩu ira purity ũcio mũgeni purity araigire kĩ ndoka ngũmũgeria neno takĩte kwa hoji na ciothe konya hata ciothe rĩ akiba mũndũ ya opportunity yes yani koguo mentality kana vision ya Maryland rĩ tokwendia cithire aca there is that such nĩ gũtungatĩra andũ aya marĩ othe kambuni ya mbere thĩinĩ wa Kenya kwĩra mũndũ ndũkabe kwa ciothe kwĩra mũndũ ndũkagũre mburoti ciothe gwĩra tũtongoria maũndũ-inĩ maingĩ mũno aiguire statement iyo rĩa mbere Jopa by the way nginya ngwĩre mugere woheri ndatwara marketing strategy nginya rĩa ndo nĩ mũgĩkania mũndũ mbia mũkambere mũgacokeria mũndũ na mũtirĩ na ũru atĩ andũ Mũtirĩ na ũru ma. ya bacio ito icio akorwo ti ũguo ũturanene ĩrĩa ya mbere ũtũkeria warĩ ha yothe ndũkabe kwa yeye tondũ arĩrĩ mũndũ ũmwe agĩkua ciothe aya angĩ matuĩke nĩ mbara imagine mũta purity aranjĩrĩte ndirĩ ndagũra mburoti ndĩranjia neno rĩu ta imagine ũngĩokĩte akoinya akahingĩrĩria mũndũ to ũraũkana kũgũra na ithuĩ rĩa mbere age kũgũra mũgũri wemwe mũtirinĩkanagia ndũ mũndũ wa ikũmi aca oh that's a koguo Maryland nĩyo kambuni ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwĩkĩra rĩu tia mũndũ mburoti iria angĩoya kũringana na project ũrĩa ĩhana harĩ tũngĩkorwo we nginya mburoti ikũmi tondũ wĩ na mburoti nyingĩ mũno no cianyiha rĩ ngano njĩthĩ apply o mũndũ akaoya gacunjĩ nĩ tondũ ona irio cinigwo metha igũrũ ũrũme kanyama haha ona mũndũ amenya ciĩ cama mũno ona mũndũ ũngĩ ũracerirwo Shiro Gardens ngatonya ndĩroni yatonya handũ hau mũno Shiro yathira ngai kwĩka atĩ aramagana wathira watũma mwaka wake kĩone gĩa bĩara mũgũnda gĩhandĩke I love that Hurlingham Town View Estate yes Hurlingham ĩrĩ haha na ndĩrĩ ho gũtũra tondũ Hurlingham actually ndĩramĩhe thikũ cigana Hurlingham Jeni Mũrango ndĩrakuona mũno horera ũguo nĩ tũgũkwarĩria twĩ mĩtambo-inĩ Hurlingham yani na wiki igĩrĩ ndioi ngumu sana ngumu sana one day akorwo nĩ ũragũra gũra wiki ĩno yes wiki ĩno nĩ ũmũthĩ rũciũ Thursday Friday na Saturday tondũ no yage gũkinyia Monday tũtirĩ sure kana tũgũthiĩ maita merĩ tũtingĩgũ promise kana tũgũcoka rĩa kerĩ no tũthiĩ Thanksgiving we can't promise but weta tahĩkahĩka project ĩhutĩtie Ramiri wamĩiguĩte kũ no niĩ twaingĩra ngari ũrĩa twaumĩrie taũni ya Kayo ndakwĩra ĩma nĩ kũingĩra ngari hatirĩ bata wa kũ-drive tiga kũ-drive ndĩrakwĩrire ũngĩkorwo woka na matatũ ũigĩrwo taũni ndũkageri kuoya ndũkomi na nduthi na takomi na nduthi njagũ ndĩ mũtungatĩri there is no need for that kĩoguo tondũ wa security aca tondũ wa kũrigwo nĩ hawathiĩ Ngai nĩatwendete it's 100 of meters horo theke nĩ mahe namba ĩ no harĩ mũndũ mũgeni nĩguo ũngĩenda gwĩtia map nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na chance ya kũbuka buroti yaku thĩinĩ wa Hurlingham Town View Estate yes ũkũra namba ya 0798 008 008 0798 008 008 kana yako ya 0720
203 721 0720 203 721 nigetha ngai agitukania ona ya gukinyeria ho. Yes, thank you muno kuri andu arĩa maraingĩria muthenya wa ira. Twambe tumucokerie ngatho cia mwanya tondu mundu ta Jane want to ma deposit aroire buroti igĩrĩ twĩrĩ araini ndanareka tunengeraini aroire twĩrĩ araini mundu ta Purity aroire twĩrĩ araini Bagwe ka wangi atoy bia ricigana. ini bakti Jane re aracokire kuhurira utuko wa njuri imugire mumaku Jeni jaja Jane okay, yes, acha yes. ndo wagwituka ngari uroire igĩrĩ namba 4 na namba 8 ngari kule rumareja wa bururi kangari augaga okuria ko kanda bibi nona kangari andu aingi meruraya Tukiarutia reke. in fact yona anire no hari nyambete guthimangira ndige ni ma investment na ku joke na ku ucoke urathi ko niko coko yaco kio ukoragwo ko niko coko no acoke kangari Tiabe ya guthuke. asa Acoke. Ucoke ko kangari. acoke Kana joke. asa tikangari we ndigo ndike makona ku Adege to koragwo na ku. wewe Haya. andu ta Jane ni maragorie twirera-ini ai tui mariara-ini ri aragurire kindu thenya citu kwanje imugire mumaku no hindi yo nebukire igiri ati na mutina gwata size yuma size yereku tabero amra huo size ni 50 by 100 ei hoete kala nagwa loko ni tara ya bei karusa mate kuage mimi taboini ali sire moi adu mai mimi barume gemi cio gero kuoguo na ngai akiri mwega ni tondu twe December twaigire December na murumo hana wa ndege ikura nagwa yes ndikoguo ndona ciothe ni acituma imwe injira ciokete irigire cia kinya deposit so thank you so much na tarakai ndimwire ici ni buroti nini muno cia handu prime muno icio na ndona ni iragubatara cio tigari wego cibatara nacio ni iragubatara tondu gutiri mundu gwire kindu kiramira hindi no wathi thikero ndi hatukite ukarigagwo riu mari muto wakire haha ri migunda no monagari Na guka wao leo. Guka wao. ni kuri ndu Oigire kwina hiti. ndio ndasigie no by the way Ndiajigire. Nenda kulikana. muthenya ucio tworagira hana producer na ndika gucoka kundumira ka video ri ndarokete guciona haha hana producer kuno kwa keri horo na Nairobi uri no kwa toro nginya ni meeting Ngoja abirire na aya. ojo abirira Oiga mundu gatoka thikaruria karibu atiriri. of course kwathio mathukuru ta aya NIBS ri na ma university ri you know ona riba roni icingi rona private ta colleges au ta NIBS haria mari very prime Yes. ugithie ta andu ta harini bu they are in strategic spaces ugithie moto rakie the mark na kuona-ini hau highway-ini ri onire atia you know koguo ri riu na ithu tugikurehe haha ri hari andu makahetuka makoria tiriri Mundu to yuri. akikorwo nire haha atia kwenye kindu gikuiritetie ndendo ya matuire itura riu no atia hau ni hendagio makore harendirio na hena andu a murimo ona tiga oguo tiga andu ona mundu utureterete handu angiaka kimukawa kinene kiana kwa twari takiugo guo space ni njiganu actually nene muno etauni kwanja nene muno agacoka akahingwo maitho ni tondu na magogo Twagoda ku discuss. ona magogo ni matwagira rija nyama na matene yane kimakuwi Twagoda discuss na baruthi. Ciugo wajirire twi Leopard. Kihiga iguru karete he mundu age kihiga giki akiora mukawa. Na we no uture haha wiroreire urigwo ni haki. tondu togukorwo Hau twari to uhoro wa vision kioneki. Ati he mundu ngiona handu ta hau ahatiwe kindu utangiciria. kegwerugano umuthi ri baruthi ri tuma na chairman na project hiyo ri kana hiyo ri yari andu eri chairman na kazi ni yake giwa gutimu acio matimu chairman nu mari so rĩa mandicaidire kwendia rĩ mekĩndicaidi kwendia ngĩcoka chairman ngĩmwĩra ĩtiga tũkĩingĩra kũrĩa nake ground agĩcoka kazi nĩ yake gũka banda rĩu tũrekaire nginya kũrĩhana akĩmwĩra wenyu ũrahingicire we wenyu ũrahingicire we
tondu ri akwa mugura no akirio no atheuka hei gari hari guaya na nire ona ira ri twe hausa itire mara hatukire baba ina tu da yaho ithite kahora nigo be kunjiraga na rathi mureu ni irathire kahora na iracoka twatire no muthi oya yothe wenyura hingicire we wenyura hingicire we toru handu hatherio ri marambirie kuona mbica matonete mbere yo ni ndi marambirie kuona mbica yes lu kiki makidiscuss ile ona muka ogea kile mwega ukira kitu natora ucio ndonete kionde ta imagine muka we hau na town yi hau na hutete highway guo nikuna kura tere erija le toro nyama ne magogo mago matere ya nyama makuite mahiga kinye ngoma igwa saboka nwe ria kuro mwere wakinye guo ya kikinuka riri nikaigwa gaheke nduri ya mata ai kari kigutwarite nitondo ngaire kire gigya kure no kirutwo atipita riu no kirutwo Mombatha na mundu oge kinenganagiriria akinenganagiriria o nginya rĩu kinyire mundu wa 50 no andu 49 ri wira wao ma wa transfer kana gukira gukua na no mahurira makanirio mahurira ngarama yao mahurira mathaa mao indo ciao o nginya kira gĩa kuigira ri igukinyira mwenyewe wikarete thi ũguo ri wĩgo magakwaringaringwo ni jivas makwire excuse me reka ndimurithi kaburi waka ni gaka paso gaka ri ndona swago ndondweka no giakinya nginya hari ori no andu arĩa mathinikite nĩgetha gĩgakinya harĩa ũrĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga. That's what I saw yesterday in that field. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Atĩ gatagatĩ ngĩraria atĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe na itũra rĩu rĩothe na andũ acio othe rĩ Ngai arakũrehe huio ũkaingĩra oka Wakekera makia mũno rĩ tondũ acio nginya ake we mwene handũ nĩ angĩhatire hake nigetha ahoe nĩ cikũhatĩra ndĩramũrora ngari tiriri uyu ona tokwagira one Ngai nĩkaigua hitha ndĩrĩ mwenderia ngari nguru ũthiĩ mwenderia ngari nguru nĩ hau ndangĩmĩtura nĩrĩenderia goro basi ona ile nguru na ametura niki akwenderia goro no mũnegere ngari amĩture wacamangie nayo mweterere kuongerera ki umurie rimurie nĩ ngari ĩrĩa yakwa nginya wamĩta yaku nĩ wandere au ngena mũno rĩrĩ nĩ mũndũ ya mtambo tondũ tondũ ndangĩhũra mũno nĩ mũthuri wetagwo Kamande wa Kĩo nĩ mũndũ ũcio kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo no agĩkinyanĩria Kamande tondũ ngari yake ĩkoragwo yandĩkĩtwo kurando haya ndio gari yake hizo ina fara ndogirigo leo iko hana ginya ambulance niko ndina giciko na thutha gatini gari iko hana ambulance ginya fara ginya ko geto ndo waige hana mundu ngeje no ndikuga no ogo meya ndio ngirumi ogo meya tereri we ukiona atwarithia ri we tikio na ena prado we ona prado na ndio kumuheria akora no prado akora no kagira na nĩ prado ciko na rĩrĩ ciko cia tĩri no kugira nĩ nginya ciko cia tĩri na thutha wale pozo wake nginya kiguru koguo menye Ngai no akamwetwo kĩoneki gĩake nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa we ũrona we the power of the vision na rĩu njuga atĩrĩrĩ ona ũngĩkenda kũrũgama gĩtĩ nginya kĩa mbunge kana kĩa gavana kana kĩrĩa kĩngĩ ona ũngĩkagwa rĩ mũndũ ũcio atũgũraga etagwo mheshimiwa by the way nĩ ũrĩ gĩtũmi nginya oro gace mũndũ wĩna kĩoneki gĩa gũtongoria andũ makinya milioni 1,200 rĩ ndĩrimo kĩoneki gĩake kĩarĩ kĩnene mũno inyuĩ mũtarĩ nakĩo that is why wona atĩrĩrĩ Inahoro County ena andũ milioni 1 kana milioni 2 arĩa maigwĩte gũkorwo ũtongoria gĩtĩ kĩu rĩ marerwo atatũ kĩoneki kĩao kĩrarĩ kĩnene kũrĩ ithuothe onagwa atũretagwo mheshimiwa tariko MC woimire gũkũ Kayore agirĩtio ka gavana Ngawajia yes kaune ngahujia yes Isioro nona gavana dika ni Isioro kana etagwo Mbuyo oimire gũkũ MC MC hapa Kayore ma gavana agĩtuĩka gavana mũndũ ũcio kĩoneki gĩake aregeire hau kĩarĩ kĩnene mũno MC okarĩ nĩ entry point ohigire game-inĩ rĩu nĩ angĩena guo nĩ rĩrĩ
Nimweta aratake acena okioneki. Magema kuma MCA. By the way, Amera tere. Lauma goko na gofite na guthie kurwa muitu gavana. Maikome handu methaine ni arirwo. Ni arirwo. Makiwa tere. Ona ni kanyo toka. Ona kabageria KMP. Kana goko na konya mari KMC ri no ngegira. Petition ile no modo ucio. Ya, kama prefect. Nena na modo. Kono ile na ndo arge. Nowe. Nona hedo arago yenye kwa makia gavana. Duno arafeel akeona akeigwa gavana. Gaya ke heshimu gaya ke teshi wezi amesha. Akio romo mo bekete de bugori. Wera mune mundu akawaida. Nowe areone office yake yothe ĩ complete. Areona nginya na timu yake executive akimatarĩrio megwĩka. Areona akimanĩjite gũkũ county. Nowe ũrona mũndũ ũguo. Kĩoneki kĩrĩ thĩinĩ wake. Nĩ ndana kwa mũthuri gweta no na mũrata wakwa wa barothi akĩhunjia kũrũtha kanitha nake ona arĩ assistant pastor ũrĩa ngano kũhoithia andũ ndamukoraga niĩ twite vesti ngamukora nginya akĩhunjĩria andũ kaja teimana kanitha wa andũ 10,000 akĩmarĩria na nĩ amaragĩria mũno thaici na kanitha yeye no na ngagiri igĩrĩ ena andũ 2,000 thaici aikara gwe wiki ni ndagĩtuka nginya mbere yake makamarĩria ma nginya te studio nginya getagota koro wiki makona mundu haria yahitanire ma uramukirie amwikire uru arĩa wiki amũthũkĩirie nginya numbers rĩu sawa thakana numbers ara maugaga kĩtũrũgame cokenga witũ ngatho na hapa nginya yes ne nginya kwa itu ya sirikake nginya kaya watu mantra ta kumera ana baba ati gaie ha nani kwenda rũgama ya igũrũ to kariga muthuri maniki nginya toho ya kanitha ina heo service kaja ni ndĩ mũiganĩru ndaire ngĩhunjia hwaĩ ko twarĩ na keca gwakwa ndĩrĩ kũmũhĩtia ile kĩhunjio hau na ndarĩmbea kĩsinia wake kuma hau ngiara kanitha ngoro ũngĩhũrĩra ũtakoroma ũngĩgĩgia andũ moko ma niĩ ngĩrinye na kĩarĩte mũtu barabara tarekejera andũ aya nĩ korwo Ngai nĩ amahe vision rĩrĩa makora kĩhinga ũgakĩona akĩmũkawa rĩrĩa makora karige kanini ũgakona ake V8 rĩrĩa wĩkara single ũkona yeri mationate Ngai akũhe cioneki ũkona maũndũ mekũraihu marĩa andũ matarona we na ndio ndio nyama ya gũthũkia kwa wekire ũrona mbere rĩ we ũrona no weka holiday Kenya ibadala aje atiriri thaici ari horo wa andũ o kũrĩa matũrĩte andũ akoka niĩ ngĩrĩ holiday Kenya ũguo anyona we holiday already na kĩano nĩ mũkenu tihana inyoro ni no nĩ kĩe mũkenu no ya holiday nginya nĩ ũkena wakenda holiday na no umekio korora holiday no haha agwe maĩ madasani aje kinyora na farogo na kinyana ari holiday na kayo by the way atiri no kore Ngai akĩmũrathima amũtware holiday tori mũgarĩte CEO na nĩ kwari horo wa maarĩ kana nikio mundu gito Obama enyauthi athi horo I have a dream na gituika by the way ona ithiga atiriri my father's dream na gituika ona ndo meta kwa Winston Churchill na uri gatiriri I have a dream ama ha reformation Martin Luther I have a dream ando cio macige magituika kana hi let me ask you Farothi Konzare yabine the yes for president moyo wake ugetuika 2030 no akona city international geto nie ndoe mwathani akorocokete 2030 nie hinde yo ri rigathira 2030 yagwetwo ri unaba kurigwa tiriri ni ngakorwo ku tajira kĩrĩkĩte na andũ acio and you know nginya kwari na dika gumite committee kana ki tũngũrika na former governor wa Nyeri wa Homega Kuru ari part of the team ya Vision 2030 aria maikaraga thĩ gũcorera Vision 2030 no ariguo ukatikiuka 2030 ri ora miaka yao na yaku ri for example na matia ngoro ri reke kuhora 2030 ya ndeke no mundu erwa kure brot ya Harigam Town View estate ngiri magana mana hayo yatiriri thutha wa miaka 10 nukamĩendia milioni 50 ukimwona miaka 10 about ari ndinaigana ukona hilo gako ugwite ngaliko ndinaigana you see atiriri Vision 2030 ri tutikahamba gũthiũrũrũkia ĩri igũrũ tũgakorwo twĩ digital atĩa nyandie mbura kero hitie nakwa great wall ni jaba
turoka tura shift kaho Rai sino kimyo. Ora ciana itio ni kigita. tukirora kaseti na CD ici nĩ ikanganĩra turoka tweheire kaseti turaingira CD turaingira flash tũtwerora YouTube Na Netflix. Ukera mundu gura burati ya Harigam ni 250 by hand. Hindi ni ukite na hinya. Hindi ni ukite ikongera value ri iguru muno. Aita magana meri. Ora. Akaigua ramwira atia. Agatigana nayo. Ungi akaigua kioneki geke kamwira abore he mbeca uragire saizi ki na ciku. Wetekio na kioneki. Gutire muthenya wiruo ta wa Investors Day. Tiga na muthenya wa kioneki kuhinga. Ta wa Investors Day. Online wonete kari gikura. Ukera ngai igire hau. Ni njiraga andu atiriri. Ndogatigwe na ingi. Nona ku invest na broti. Ni kubataraga ohoe ngai muno. To ni undu njui. Ku invest na broti tikuhuthu. Tondu ngari mundu aguraga na ikamukua. Very true. Nyumba mundu akaga na akamikara. Guo uguraga ugekira. Mugunda no ugure na wae gwaka. Uikarage hau uguo. Taito ye nyumba no ugure ni uri. Mugunda uhana life insurance. Kana ile togore education cover. Ile wikagira mwana waku aciarwo no ikamutaithia. Na rucio ndari cukuru. Next year. Ona aiga uginya ekire atari araciarwo no ikamutaithia muthenya wa guteithia waki. Thutha. Rege akigira form 1 ugithikiririe. Ni ngaigira wakwa agiciarwo. Wewe ugeka mathamari ri. Nigetha tukinya guthi form 1 muri. Miaka 3 ni ahaya guthirũka harĩa ũguo ta ũguo harĩa ũguo acoke athi miaka ĩngĩ ũkona atĩ miaka 14 rĩ no tũranjetereire na reke ngwĩre aginya class 8 ngoka ngakwĩra wakwa nĩ ndĩraheirwo ceki ndarĩ school fees ndĩna kandi haha mũthuri ndĩna kandi haha ũkanjĩra atĩrĩrĩ wakwa nĩ ndamona wakwa thome no ngobire ngiri ngobira gũcokeria kandi ndo ngai tondũ rĩu ena gakandi ga fundraising ai kandi ndoka iro rari horo chuo twaku rĩ na ndĩna kandi ga fundraiser tondũ wakwa nĩ agĩkomu na ngai akũrathimĩte na kandi hatĩrĩ baruthi ng'ang'a waku rĩ ũngĩmũgũra broti ũmũthĩ ũyũ rĩ uge atĩrĩrĩ nĩyo akaingĩra na university wike mathoma mĩaka ũyũ thoro akaingĩra kĩndũ na mĩaka 17 kana 18 ũracia broti ũngĩendio ngĩendia mbeca no ina mwana wĩna mwaka atĩrĩrĩ atĩ mwana wakwa nĩ agakinya form 4 na ingĩra university hau hatirĩ ndauti mũndũ takona kĩoneka mũthemba ũcio aciarwo ũguo ona wona akĩenda gĩtarĩ harĩ wakiri gũtirĩ mũndũ nake no kana ũguo no kĩrĩa gĩtarĩ ũyũ na engineer na ũngĩgũthiĩ ũgũre broti rangi magana mana ũmũthĩ gaciarwo gakĩingĩra form 4 ũkaingĩrania nako na broti ĩno ũkaigua he mĩaka yothe tarĩkĩo na mwana nĩ ararĩkia 8 mwana akarĩkia 8 mũciari akwĩra Ngai rĩu marĩ nyita make nginya uniform ndigũrĩte ni ararĩkire na ihenya na rĩu tũronaga A4 tarĩ gwetera broti yo rĩ ihinda inene no we kũrĩkia rĩ kararĩkire na ihenya niyo ndirebangĩte rĩu maũndũ maya mekuo makĩrĩa cioneki broti mũndũ akoe Ngai mũno na ũgũrĩte ũkamenyaga wĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku akonyo ũgũraga tĩri rĩu broti ĩno cash tũramĩendie 400 ũrĩhe na mĩeri 3 na no nginya ũigĩrĩre deposit ya 100 kana installment ũrĩhe na mĩeri 5 ũigĩrĩre deposit ya 100 you pay in 5 months na thogora ũcio inclusive of title deed Investors Day na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtikoragwo na hidden charges installment tũtiongagĩrĩra mbeca aca no icio ciaku ũkoragwo ũkĩrĩhĩra na mĩeri ũtũheanĩte thengio kũrĩ arĩa metĩkanagia na ithuĩ na arĩa matũrĩte maigithĩtie na ithuĩ tondũ kuona mũndũ raigithia kĩndũ kĩu mũtoimĩte rĩara-inĩ o rĩrĩa mwakĩanĩrĩra ũcio nĩ mũndũ ũĩ inyuĩ mwĩa na nĩ ũgũbatara andũ aigana ũna mamenye wĩũ nĩ ũgũbatara kũgĩa na andũ mangĩgwĩtĩkia tondũ nĩ kũgĩa twagĩire na andũ mangĩtwĩtĩkia twaria haha magĩtĩkania na kĩoneki gitũ makĩona andũ aya mena kĩoneki na matingĩtũhĩngĩca tũgĩcemania andũ arĩa mena kĩoneki mwendia wĩna kĩoneki na mũgũri wĩna kĩoneki tũgĩteithania na nĩkĩo mũthĩ wĩna taito na ithuĩ tũiguaga tũkenete tũgĩkũhe taito didio koguo thabarĩ nĩ hũthũ ĩno na tũgagĩcokia ngatho tondũ above all nĩ ũgĩte na mweke wa kwĩgwatĩra handũ ngĩ ta haku nĩ ũgĩte na mweke wa kwĩgwatĩra project nyingĩ iria tũkoretwo tũkĩendia na no wega ngwĩre this is one of the projects
iria itangĩendo miss no miss maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndingĩendo miss project ĩno. One, ndĩna goro. Number 2, ihutĩtie bara ya rami. Number 3, no ndĩmĩtire next to Kaewa Town. Na ndo matoi Kaewa Town. Kaewa Town is in one wahĩtũka Matu ukinya handũ he gwĩtwo Kanyonyo. Actually harĩa twendetie Runda-rĩ ũtanakinya Runda, Kaewa Town o hau wakinya. Na umenye bado tukiendia Miami wakinya Kaewa Town ukaingira on your right. This time round is Kaewa Town uingire on your left hau mbere wakinya. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Namba ya thimũ wĩtie mabũro rĩu 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 wona waingĩra namba-inĩ icio wĩtie mabu nĩwe gwatĩra mũgũnda kũrĩa Hurlingham Town View Estate negetha wikaranie na actually ndĩra imagine Runda is international. Runda kũihũire andũ a mũrĩmo atheri rĩu ningĩ nĩ wakora ngĩme haha Hurlingham. Koguo rĩu nĩ itũra rĩbataire kũmenyererwo mũno tondũ itũra rĩu nĩ itũra rĩihũire ageni a kĩmabũrũri. Barabara ĩyo nĩ ĩrĩkĩragĩrwo nĩ ageni a kĩmabũrũri na nĩ wakĩona nĩ arami. Koguo mũndũ araingĩra Runda aragerera arami-inĩ ĩyo. Runda Kaewa yatwendirie mũndũ araingĩra ona thimũkainĩ ũrĩa tũrarĩire na hau ira agera arami-inĩ ĩyo na hau ningĩ ti handũ hahũthũ by the way. In fact ũgĩũka kuona mũgũnda waku wĩna harĩa ũgathiĩ gũikara tondũ no ũkome mũkawa-inĩ ũcio no ũrĩe. In fact chairman bataire gũtũrĩha tondũ tũramũrehera andũ aya othe international magĩũka kuona hau marĩthiaga gwake. Tawia na rutwara na wira. Na rutwara na orajira ara mukawa hivi. Na marake ni mukawa cyo maruga kinya nime gucoka kuruku. Kuruku ari kuruku. Hando gutwara mundu. Urakora mukawa we kundu kwina ginya cunyu waginya hando karu aiya. Kai wakinya ku. Ukona kundu gwacenjia. Na view yakuo. Na view yakuo. Ati masinga ye haria. Anyway, tukurekeria hau. Thank you so much. Nĩ tondũ Hurlingham nĩ gwetereire nigetha wĩingĩre kuo na nĩ tũroiga it's almost 50% done na tũrarugũririe mũthenya wa ira. Koguo you never know. Na deposit no ciringi 100 cash 400 ũrĩhe na mĩeri 3 na kwa installment 450,000 ũrĩhe na mĩeri 5 a deposit of 100,000. Ndo shokoro ri mwega. Namba cia thimu ni 0798008008 kana 0720203721. Oigire Hurlingham. Negwatire. Na troigire ni kundu gwa guseto. Tondu ira turaragia horo wegie guseto. Koguo uko seto. We ogite na kiagago. We otari wage na kihuruko. Ni itura ria kuhuruka. Good. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo
gĩkĩro na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.